Gikundi kia mbere kia ene migunda iria ndemu ya Karimenu irakwo ni marihirwo, uguo ni mathamite kuhe mweke waki wa ndemu ino. Hamwe na aria mathamitio ni makanitha na mathukuru, na uguo kuri etikia meherete kanitha iria irakoragwo gicigo-ini giki, undu uria utumite kanitha ici gwibanga weru niguo makuhiririe motungata kuri aria matigitwo. Kuri andu moimite guku magathie kungi na kuri andu moimite kungi magoka guku, koguo no ni kuri maundu megugicenjia. Ona mathukuru kungi mekuhana tamani thira ciana, na ni kuri mathukuru mangi mekuingihia ciana. To makanitha kuona ona mabarabara maingi ni macenjanitio, muingi ugitanya o uria waki wa ndemu ino urathie na mbere noguo gukugia na ugaciru. Mogaruruku maya ni ta kwanjiririo gwa kanitha njeru, parish njeru cia makanitha guku nakuo ikundi matura-ini kana miaki igibanga na uria riu makuhaniriirie niguo mahote gutungatanira. Uguo wira witu munene umuthi ni kuona ati kanitha ni urathie na mbere, ni uratherema na tukareherwo guku macinani wira guku hakuhi na ithui. Waki wa ndemu ino ni wambiriirie kuria mogaruruku mambiriirie kuonekana guku gikundi gia keri gigitanywo kurihwo niguo nao mathame mahe mweke ndemu ino guthie na mbere gwakwo. Gwakwo kwa ndemu ino ni gutumite maundu maingi magaruruke thiini wa gicigo giki, kuona kanitha oro ndomwe na cukuru no nginyagia cigwibanga weru niguo kwamukira ageni aria meguka matura-ini maya o ndomwe na kugira uhoro nao aria meguthama mathi matura-ini mangi. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Karimenu, Gatundu ya rugongo, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.